CSE na nireda course ya origitani. Nairobi Women's Hospital College ni International College na ni maragwetira courses itiganite ta nursing, medical laboratory, trauma medicine, medical engineering, caregiving, perioperative theater technology, health records and IT, nutrition and dietetics, community health na counseling psychology. Wiyandikithie diploma na certificate courses umuthi. Tuhorere thimo 0708287474 kana wikire rurenda-ini rwitu niruo nwh.co.ke/college niguo wiyandikithie. The Nairobi Women's Hospital College, training tomorrow's healthcare heroes. Nĩ thaa 4 na ndagĩka 18 Mathao kimenyithio nĩ thabuni wa Sawa Soap. Sawa Soap nĩ thabuni ũthondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ gũtigĩrĩra atĩ ngothi yaku nĩ ya wenda. Thabuni wa Sawa Soap nĩ thabuni wendetwo mũno nĩ families na ũthondeketwo gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakenia o mũndũ o wothe. Hingo ciothe rĩrĩa ũrethamba tũmĩra thabuni wa Sawa Soap tondũ mena flavors itiganĩte kuma biscuit, zesty orange, strawberry o nginya bubble gum. Rekereria rĩothe ũrethamba na Sawa Soap ĩkakoragwo nĩ kahinda gaku kega ga gwĩkenera. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega Kagari 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge simply the best. No kameme kayo kamoinge. Bishop Michael Wadini anagwetera kesha nene muno Friday no yukite tariki 27 June kwajurire themwe cia hwaini kuria kanitha-ini wa CFF Kiambu Town. Ni tukuria Jehova twamurire niguo tugoka kuhurana na kung'aurania maroho maria matugiragiriria guthii na mbere, maroho maria moru matumaga tuture tuthiurukaga handu hamwe, na maroho maria matugiragiriria gutherema na kugacira maundu-ini matiganite. Naguo Sunday tariki 29 June kwajirie thaa 2 cia rucini tunyitane thiini wa service nene muno ya kuhoera maira ma moko maitu nigoka witikitie wone hotani wa Ngai. Ni kanitha-ini wa CFF Kiambu Town kung'ethera poster thutha wa KK Towers thiini wa hema nene. Inyuothe muri anyiti ugeni. Kameme Classified nĩ thaa 4 na ndagĩka 21. Mathao kimenyithio nĩ bengi ya I&M Bank marakwĩra rĩu atĩ kũiga mũthithũ nĩ kũhũthĩtio. I&M Bank nĩ marakwĩra ũhingũre Fikisha Goals account ĩragũteithia gũkũria mbeca ciaku o ciringi na ihinda rĩayo na ĩkĩgĩra na 8% interest. Ambĩrĩria kũiga mũthithũ ũmũthĩ kũgerera OTG app. I&M Bank ni sare kabisa. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni ikwenda kumenyithia ene ng'undu na mburoti aria matarihire marihi matĩri atĩ ni iraheana 100% waiver harĩ ndosho ya marihi maria matari marihe. Waiver ĩno ni nyongerera matuko o nginyagia tariki 30 mweri ũyũ. Marihi maku ni mekuhotithia thirikari ya Kiambu gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ ta irathi cia ECDE 312 iria ndĩkie, mathibitari ma level 4 matandatũ na level 3 26, dawa na macini cia thibitari, matawa ma sola, mafarafara na mbeu cia kuhanda. Kuriha cerera muthubarĩ kuria ng'undu yaku ĩrĩ na maratathi maku na rithiti ya mũico kuriha. Kuheo waiver no nginya mũndũ arĩkie kurĩhĩra ng'undu kĩgĩna kĩrĩa atarĩhĩire ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa waiver. Marĩhi nĩ kũrĩ Cooperative Bank Kiambu account 011-037-154-35001. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again.
Gatano tariki 27 June kambuni ya Pwani Oils ni gacera matura ma Kanja ina kigio mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi aria marithagia ng'ombe cia iria ni magoka gukunia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sour Milk and Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika na njira njega o ati ndingihitha iria. We murimi wa iria ni ukiyumiria woni uria maguta ma Sour Milk and Jelly mokite gukuguna hari urimi waku. Ni gatano gaka tariki 27 June kuria Kanjai na kigio. Ona moragia Ngai aroraga kia kirathimana one marekeo na nimehangagia makeyomia muno magetungumania ndoka kuririkania wira-ini ni Ngai ningi uri kandidati ya irathimo cia Ngai korwo wi muraiku kana mukuhi na ndagika 28 mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology ruguria kioneki niguo kinyaniria iroto ciaku ukothomere thukuru wa Jordan College of Technology uria wihoketwo ni andikani thĩ yothe tuthomithagia kothi cia gĩkĩro kĩa igũrũ ta journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, secretarial, medical, short courses o ũndũ na driving. Twĩna macini ikinyanĩirie ikĩro na arutani aitũ nĩ akinyanĩru. Ningĩ nĩ tũteithagia arutwo kwĩgĩra mĩeke ya attachment o hamwe na mawĩra marĩkia mathomo. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa July intake no hũre thimũ o SMS kana o WhatsApp 0723 111 999 kana ũtũcerere campus-inĩ itũ njerũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Ona moragia Ngai aroraga kia kirathimana one marekeo na nimehangagia makeyomia muno magetungumania ndoka kuririkania wira-ini ni Ngai ningi uri kandidati ya irathimo cia Ngai korwo wi muraiku kana mukuhi Siragia tenio gweko iki wa kanitha agotigani ngiokihenio nionge na ukigianda riu othe moigaga weteire ogituika single mother no waigire ati we musongi ati ndungiendwo menyanyarari na nyoko ciothe ni Ngai uthakaragia itikia riboti ya Ngai wetigana na ya ngoma korowe muraihu kana mokuhe we ugatunguha kana ugacekea uri mweru ona kana moiro wewe kandidati ya irathimo cia Ngai wewe kandidati ya irathimo cia Ngai
kana twikage fogoyo we ni ukugea na mundu ona we twike ithe wa ciana nyingi hallelujah we moraihu kana mokuhe ugatunga kana ugaceke ure mwero ona kana moiro wewe kandidati ya irathimo wewe kandidati ya irathimo cia Ngai Asiragia oya karoni biashara yukire ndiro ciatũmirwo ta iria ciatũmĩirwo Ayubu magĩũka magĩgũtaha magĩgũcokia zero kĩrĩro no gĩtuko no rũcinĩ nĩũkuga ngemi kwĩna ingĩ maimĩte marima mataramenyeka onawe ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ we ugatunguha kana ugacekea uri mweru ona kana moiro wewe kandidati ya irathimo cia Ngai wewe kandidati ya irathimo cia Ngai ona korwo arĩ mũtinga ndwaraga kĩndũ twacikaga wewe kandidati ya irathimo cia Ngai Kogona rĩrĩ ũratwarithia mũithikiri waku wewe kandidati ya irathimo cia Ngai rĩrĩ ũragucia mũgogotani kũrĩa marigiti ndũkanoge mburaga wewe kandidati ya irathimo cia Ngai we ũtarĩhĩte nyũmba ũrorete kũhingia nawe ndũkamake wewe kandidati ya irathimo cia Ngai Molimo moru otale na dawa Ngai aroka wewe kandidati ya irathimo cia Ngai we ũremereirwo nĩ njohi na ndawa cia kũrebia wewe kandidati onawe ndũgatũgũga rĩngĩ arĩa hothe we ũrĩ nĩ kwenda tũrĩ ũririkanaga wewe kandidati ya irathimo ndũkanariganĩrwo ũkĩruta wĩra waku nĩ ngwenda ũririkanage wewe kandidati ya irathimo cia Ngai hokaga ũguo tũgĩcanjamũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ na mbere na gũtũgitĩra mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ atũhete muoyo mũthenya wa ũmũthĩ agacoka agatũhe bũrũri ũyũ witũ ithuĩ twendane chuki sisi tumalize pamoja sisi tuungane igwe rwĩmbo rwega mũno mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ mũthenya wa ũmũthĩ the 25th of June 2025 na gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩanjĩrĩria tabarĩra ya gũcanjamũka kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 8 mathaa nĩ ma gũcanjamũka mbere ya maũndũ mothe nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ Ngai ũmũthĩ nĩ atũhete muoyo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai agatũhe athikĩrĩria aitũ na mũthenya wa ũmũthĩ tugakorwo tũgĩcakaya na Akenya arĩa angĩ othe thĩ yothe handũ ya Roma hasama Gen Z aitũ ciana citũ our brothers and sisters ũmũthĩ tũgĩcakaya ikuũ cia ciana citũ iria ciakwĩrĩire bũrũri ũyũ witũ the 25th of June 2025 thĩinĩ wa maandamano ithuĩ tũkiuge atĩa maũndũ mothe nĩ maku Ngai nawe Ngai you on the wheel ithuĩ tũkuga ona arĩa me maandamano mũthenya wa ũmũthĩ Ngai amagitĩre nĩ tondũ nĩ haki yao magĩka commemoration mũthenya wa ũmũthĩ tuko pamoja na tuko pamoja zaidi ya sana na ithuĩ nĩ tũĩ ũndũ ũmwe atĩ thakame ya mũndũ ndĩũragĩra thĩ ta ya mahiũ koguo Ngai nĩ agũtũhe haki na Ngai nĩ wa haki hĩndĩ ciothe Ngai nĩ wa haki koguo Ngai ni wa haki na ni wa haki. Amen. A very good morning 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. A very good morning Pace. Silent listeners, a very good morning. Diaspora, how are you?
mathaa mana mega ithaa rĩa mbere tũigua maũndũ marĩa Team Master atũhaherĩrĩirie ena Kombato, na rĩo ithaa rĩa kerĩ nginya mathaa marĩa tũgũka gũkorwo tũkĩheo kiugo nĩ Pastor Betho Wachege, nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra thimũ kuma kũrĩ athikĩrĩria aitũ, kuma kũrĩ family citũ, thimũ ĩrĩa we ũgũtũhũrĩra kana ũkwenda kũhoya kana ũkwenda kwĩitũrũra maoni marĩa we ũgũkorwo wĩ namo. Muthenya wa mũthĩ nĩ muthenya wa Dr. Wanjiko, we nĩ werĩgĩtarĩ nĩgetha tũigue ũratũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ na we ũrenda gũtwĩra atĩa. We are here for you, nĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa twathĩirwo nĩ Ngai gũkorwo tũgĩgũthikĩrĩria, nĩkĩo twĩ gũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Njĩtagwo Baby Top WCW, a very good morning to you. Happy WCW. Yes. Happy WCW, Baby T. Oh, yes. Happy WCW, Stacy. Thank you. Yes, good to see you ladies in this house. Good to see you today. Yes, you're looking very, very, very fine. Asante. Yes, I love the outfit. Yeah. Thank you. You look like after this, yes, you're going to join us. I am going to join Gidi. Yes. You know I'm not Gen Z. I'm Millennial. Yes. But I have a Gen Z. A brother. A brother. Rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩharũrũka taũni nĩgetha tũkĩigĩrĩre mahũa na tũkorwo twĩ hamwe nao. Yes. Tondũ ti kuga atĩ witũ nĩwe wa bata mũno nĩkĩo e muoyo. Aca. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Yes. Koguo na aciari arĩa othe makoretwo magĩcakaya, makĩgĩa stress, makĩgĩa depression, nĩ ciana ciao kũnũhwo na kũragwo, tuko pamoja sana. Tũkĩhinga haha gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ mwe kwa mwe na kuma join. Nĩ ndekĩra twaraba. Nĩ ndakuona. Na nĩ ngũingĩrĩte taũni. Ona ndahũrĩra gatonye. Kuma kwega mũno. Yes. Kuma na thayũ mũingĩ mũno. Ndikĩũĩ nĩkĩ gĩgĩcoka gĩgĩthiĩ na mbere. Yes, very yale kuma na thayũ mũingĩ mũno. No Mombatha nĩ tũrona kwĩna thayũ mũingĩ mũno. Mũrũrũngano wa Mombatha mena thayũ. Mũrũrũngano wa Naikuru. Kwĩna thayũ. Tũrona mũrũrũngano wa Gĩthii. Ona wa Nairobi ndĩreciria no mũnyanyo, I don't know nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na reporters aitũ. Yes. Tũigue nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere Nairobi na twagĩkora nĩ gũkũrutĩtwo wĩra mũingĩ mũno. Wĩra mũingĩ mũno. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka macio na mangĩ maingĩ. Koguo tũkwamba gũkwĩra wambe ũrĩa gakima aga Spencer. Ngima njega gũkũhe hinya ũkĩgĩa na hinya wa gũtobora mũthenya wa ũmũthĩ. Tamba wĩhũnĩre. Tamba wĩhũnĩre tondũ kwĩragwo atĩ ng'aragu ndĩhoyagwo ũhoro. Ng'aragu ndĩhoyagwo ũhoro, koguo wona waumĩra kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ, rĩrĩa kũrĩa guothe ũrĩ, ona arĩa maroka Nairobi mambe mamenye matatũ itiraingĩra. Iria itĩra andũ Kiambu Road harĩa Mũthaiga, igaitĩra andũ Pango, igaitĩra andũ kũrĩa kũngĩ, nĩgetha ũkĩgĩe na ka energy. Yes. Gagũkĩingĩra tao. Gagũka hau hangĩ magũrũ. Ũrathiĩ biacara-inĩ yaku na of course gũkĩrĩ na thayũ. No gũkorwo ũkĩrĩa gakima kamũrara ka ngima ya Spencer. Tũgakwĩra vitamins na minerals nĩ ngima ya Spencer. Wenda kũrĩa gakima kega, thũkĩra kamũtu hau, ng'aragu ndĩhoyagwo ũhoro. Yes. Shell nao magatũrehera ndeto njega mũno. Shell nao maratwĩra atĩrĩ, we ũrenda gũgĩthiĩ thabarĩ tondũ hiũ mũthĩ gũkĩingĩra taũni, ũrenda gũgĩkinya Ngamerũ, ũgĩkinye nginya kwanyu Gĩcagi, kũrĩa Nyĩrĩ kana kũrĩa Naikuru kana kũrĩa ũkwendaga gũthiĩ ũmũthĩ. Betũrũ waingĩra ũkaingĩra betũrũ ya Shell. Nĩ tondũ mena maguta ma Shell Fuel Save maria mathondeketwo na muthondekere wa kĩrĩu gũtigĩrĩra atĩ itangi we gwĩkĩra full tank nĩ rĩrakũhe 15 extra kilometers. Ũguo we wĩna boda boda, we wĩna Uber, we wĩ matatũ-inĩ, we wĩ ngari cia gũthiĩ thabarĩ rĩu kana marori, tigĩrĩra ũraingĩra okorwo nĩ betũrũ, okorwo nĩ ndithũrũ, watua kũnyua ũkanyua Shell Fuel Save thĩinĩ wa kĩnyuĩro o gĩothe gĩa Shell hakuhĩ nawe. Na ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria megiĩ Shell Fuel Save no wĩingĩre rũrenda-inĩ www.shell.co.ke. Top Gear maratwĩra atĩ ũmũthĩ. Top Gear nao maratwĩra atĩrĩ ng'ũndũ marĩ onacio, mena ng'ũndũ kũndũ kwega, kũndũ ũtagũtinda ũgĩkĩingĩra taũni. Wenda ng'ũndũ kũrĩa mwena wa Joska, wenda kũrĩa Juja Farm, wenda Matu, mena broti njega, broti very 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 prime. Namba yao ya thimũ nĩgetha wĩgwatĩre ng'ũndũ nĩ 0708 000 999 0708 000 999 na nĩ mathũrimĩtwo nĩ Equity Bank na makoneka atĩ nĩ makinyanĩirie ikĩro. Ũguo no ũngĩenda kũgũra kũhĩtũkĩra Equity Bank, Top Gear Lands Kenya nĩ manyitanĩire na bengi ya Equity. No wĩkinye kũrĩa ofici-inĩ ciao Rũirũ Greek Towers na ũhũre thimũ ĩno 0708 000 999 again 0708 000 999
nigetha ukorokeranĩrie na Top Care Lands Kenya magũtarĩrie maingĩ megie broti ici marendia na marendia na thogora mwega mũno, thogora mwega gũtigĩrĩra atĩ o mũndũ nĩagĩra na handũ nĩwagĩa na ng'ũndũ. Very good. Tucokerere cia Spencer. Spencer noguo mũtu ũrĩa ũratigia. Wenda mũtu mwega, mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũtu wĩna minerals na vitamins, mũtu nĩ wa Spencer. Mũtu ũronekana nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora nĩ mwega piũ. Wewe na kabucari, wewe na mũkawa, tigĩrĩra atĩ nĩ ũrarugĩra andũ ngima ya mũtu wa Spencer, tondũ ndakwĩra andũ acio marethiaga na magoka na aratao. We nawe ona maingĩra nduka-inĩ gũra mũtu wa Spencer, thiĩ ũrugĩre family yaku, na mũtu wa Spencer ũcokanagĩrĩria family tondũ wĩna cama. Nĩ mũtu wa white, nĩ mũtu mũthaka. Ũguo wona waingĩra kũrĩa Naivas, wĩingĩre Quickmart, wĩingĩre Cleanshelf, wĩingĩre Mwindi Mweusi, wĩingĩre Jamaa, nĩ ũgũkora mũtu wa ngima wa Spencer. Tondũ mũtu wa ngima wa Spencer nĩ premium ha mũndũ tawe na niĩ. Very good. Negera namba ya thimũ tũingĩre thĩinĩ wa cai. Yes, namba ya thimũ ya Top Care Lands Kenya nĩ 0708 000 999. 0708 000 999. Kana wekinye kũrĩa ofici-inĩ ciao kũrĩa Greek Towers Ruiru, wathi kũu nĩ ũgũkorana na Top Care Lands Kenya ũrie amo. Iftar Shai. Right. Good morning. Good morning. Good morning, baby T. Good morning. Good to see you this beautiful day. Yes. The Lord has given us. Amen. The Lord has given us this beautiful day. Yes. And our prayer today. Yes. Ngai agitĩre ciana citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Nĩ tondũ nĩ haki ya Mũkenya othe gwĩka picketing. Yes, kũrũrũngana. Matirĩ na matharaita tondũ nĩ tũrakĩmona. Matirĩ na macembe, matirĩ na mathanwa, matirĩ na ndotono, matirĩ na rungu. They are very peaceful. Yes. Koguo nĩ tũrakĩhoya nao borithi makĩrute wĩra wao, marona me peaceful makamaikĩria tear gas. Mona me very peaceful makona ayayaya tear gas ĩno nĩ ĩgũcoka. Makamaikĩria tear gas na nĩnjũĩ maũndũ nĩ magũkorwo me very good and very nice. God's protection, may the blood of Jesus Christ protect our children. Yes. Ũguo noguo twahoya. Right. May the blood of Jesus Christ protect our children. Iftar Shai. Very good. Oh, nĩ Maraga. Oh, former CJ barabara ona nĩakinyirie taũni town center. Wow. We yakinyire ona Karonjo ri Karonjo gũkũ Karonjo marokire tene mũno no ũcio wathiũrũrũkĩrio guo Karonjo na Ndegwa Njirũ ri marokire mũno taũni tene mũno. Very good. Tũhe cai rĩu, tũhe cai nĩ tuona nĩ Maraga. Rĩu ona cai ndĩramũhe. Former CJ Chief Justice onake town center. Ũmũthĩ ndĩreciria gũgũkorwo gwĩ kwa haki. Wow. Mũthĩ nĩ kwa haki ũngĩona Ndegwa Njirũ marokire tene. Maigĩrĩre mahũa, gũtirĩ na burugu, gũtirĩ na itoi, gũtirĩ na kũiywo. So let's see how this is gonna happen. Very good. Tũhe cai Tea Master. No ithuĩ tũtiraire toro. Tũraire gũkũ CBD. Haya. Mahoya marambirie hwaĩ harĩa archives. Atĩa. Na kumania na hau ithuĩ twĩna emergency. Tũtinainũka. Stacy tũrerwo tũtinakũgeithia. Tamaka. Nĩ ũriganĩire. Ta imagine. Ndĩreciria nĩ ũhoro ũrĩa ũkĩrĩ kũrĩa screen-inĩ. Maũndũ marĩa. A very good morning Stacy. Good morning. WCW. Happy WCW mami. Hata wewe napeona umepiga black. Lazima. You see omothe kwĩna ũhoro wa rĩrĩ. Wa Gen Z. Dear Mr. President. Yes. Tũrathiĩ kũmwĩrĩra tau. Wow. Yes. Aririkane Gen Z. Ndũmĩrĩri yaku tondũ ũkĩrĩ Gen Z wa biũ rĩu. Tiga ithuĩ tũroka kũmumagaria. Ithuĩ no kũmumagaria. Ndũmĩrĩri yaku to the Gen Z. To the Gen Zs. Angĩkorwo wĩ taũni rĩ, wĩmenyerere. Na no menya andũ matiraumĩra atĩ tondũ nĩ kwenda kana tondũ nĩ raha kũrũrũngana. Hapana. Twerirwo atĩrĩrĩ tũgĩthoma. Usome. Ũthiĩ secondary. Ũthiĩ college. Ũgĩe wĩra. Rĩu nĩ twathomire. Aingĩ aitũ matirĩ na wĩra. Nĩkĩo andũ maraumĩra bara. Andũ maraumĩra bara nĩ kũigua wĩ mũhinyĩrĩrie. Kũhatĩrĩrio. Na gũtirĩ ũndũ ũrahanĩka. Na maũndũ marekĩka ta gũtarĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Maũndũ marekĩka ũguo atĩ mũndũ tarĩu kuna mwanake ũrabductirwo ira. Na maũndũ bado mahana karĩ kawaida. It's not kawaida. Nĩkĩo andũ maraumĩra. Aretwo
arabdatirwo ira iro hwaini ona mamu wa TV ni kiroko akirira no anasema nirudishieni mtoto wangu tondu uroywo niki tondu gaka ka ku abduct nduri andu marabductwo niki you've done nothing wrong kindu andu mareka ri ni kwiyaria ukauga atiriri nie ndire sawa na haha niho ndiraigwa ndi muhinyiririe so omothe andu maraumira kuga dear Mr President o niguo turenda no niguo tutarenda yes very good we hear you we are together we have Gen Z's here they are there na nä tå rona aciari amwe ta maraga nä maingärire kårä Kimathi Street kårågama na Gen Z nä getha makorwo magä ka anniversary ya mwaka mũgima koguo maundu ni makwagirira leta hiyo maneno rĩu ona saa Yohana ũguo hana rĩ no na Gen Z nĩ makena mũno rũcinĩ rwa mũthĩ tondũ mũnene wa bũrũri rĩ nĩ a poster nĩ arakaribisha ũrĩa naguo arakaribisha Aga Khan kũrĩa gwake State House rĩu Gen Z makenete mũno mauga thengiũ mũnene nĩ twamenya wĩkuo ngoja wageni ati munene tuguthura muno tuke tukore utari guo na ndomereri ni yaku na ndomereri ni weturenda kuhe oh my ataikara hau na Aga Khan uye na ndoga mutikeheke na thuti njiro na thuti njiro ora twekerete ora twarekanire dear president ni guka tukite sitoke home rĩu nĩ agĩkinyerio ndomereri tũrakĩhoka arĩa hau agĩetereirie andũ rĩu tũrĩ oho rĩ maũndũ mano moyo ũrona no na US Embassy na Kenya High Commissioner nĩ marekerire mũkonde na Canada na Canada na mabũrũri mangĩ meho marauga nĩ wega andũ marũrũngane na marauga marera atĩrĩrĩ Kenya twĩritho tũmũcũthĩrĩirie mũno ũhoro ũcio wa kũrehaga Subaru cinyiti andũ ũhoro ũcio wa kũrehe atĩ borithi citarĩ na uniform mũmenye turamuona mureke ciana cirurungane mureke ciana cikomemorate maundu maria mothe marahanika riu na mundu arakaritie andu hwairi ni murataguo muruke mwen we nawe andu othe hoyaga arata kila mutu yonaga andu othe tari arataku satiga kunjethera arata tutioine tutioine riu ni araririe nake arahurwo muno ni andu araiga atia turauga atiriri ira ate ithuĩ rutwe ta thirikari ni turenda gu compensate aciari ndirikana thutha wa mwaka riu andu maramuria atiriri andu tirakirega ni murenda mwaregete kwaria uguo wiki igiri thiru niki kana mwaka muthiru mwaririkana umuthi tukiroka guthie maandamano boroinde niguo mwaririkana tutigithie we ni kumanyururia aciari acio makwiriirwo haithuru riu andu macoka riu twikuguo tuku ndakwira mahoya marambirie hwa haya niguo ndacoka kuona archives ni kurari na mahoya turari archives mahoya my god na hau no haraumire ujumbe wa kwira andu wa mbere mararirie baba ni baba ni akingirire thirikari na ni araririe arambia kuganga kanitha ndureka wega kanitha ni ukirite muno kanitha no agirwo ni gukorwo kiaria na aiga omothe andu maandamane no magere haha na macoke magerere haria ko ubari neciria tumire yo ni akwenda kuongererwo tungikanua aria koraihu mabatha no angiaria muno ri ni eguthukia ni eguita mutu niwe ni ari yakuria uguo ndangiaria muno no amenya hotire gupenya ni undu wa maundu maya koguo no nginya ngiugire ni ara support mururungano makemuoya ri meciretie no heanaga holiday Kenya riu ire niguo arerirwo baba si umeona sio wewe unapeananga holiday Kenya Rosine mokerire tene gutire ngari irathi ni baba uraugire si unaona sio wewe unapeananga holiday Kenya karada wewe na me serious no thimo mena cio makaingira TikTok makaingira live matire na matharaita they are very serious onongorora karabisa ni mere marageithia borithi makamahe kanyamu kanini maramahe nginya mai ona gukiri marokeirwo rucine tene muno ni aciari nio mekumaguragira nguku no riu okana riri muciari ri aragurira ciana kahua na nguku no huma na borithi hau ukona ni hutu
Ukaigua muciuria mwe era mwana penyuria huyu. Aki. Mpenyurie. No aitu. Ni aitu. Na tio the oru. Security ni aitu. Na nona marokire tene. Na ni makunyita Dorea kuria kwagirire. Yes. Riu turi hau ri. Muri hau. Na nona Naikuru ni kwaumiro na njira nene. Naikuru maumirite very peaceful maandamano is a city. Yes. Tukione uria gogo. No ngona ginya former CJ yaingirite ri. Ni kuga ndi kwina thayu. Ni gukoro na thayu. Right. Mundu aratinda agituthogotha hakiri hwairi. No uyu Murkomen. Ugire ti murataguo ni anatuthogothaga muno hwai. Ngwiciria ira niguo arakorire computer yake ya kwandika irokire. Arambia kuga maundu marahanika Kenya. Aiko ni America. Andu acio mangiranyitana magaikio thiini. Ithuĩ twĩ Kenya. Akauga korwo ni America mundu genia guthie State House angiamba agirwo gwake nyumba arehwo guku thiini. Korwo ni America aratinda akiaria korwo ni America, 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 korwo ni America. Statement yake yothe irari korwo ni America, korwo ni America. Finally maramwira atiriri ndugithi kuo. Unataka kodi Amerika tuweke atia? Unatuambia tufanye? Na si uende huko kama huko washikangi watu. Waho methuka mucokeria. Haya. Tanyitira tuigwe maraga nake aroiga atia? Tukumuigua. Niyo, tio. Niyo no riu tutirahota kumuigua. Na rikorwo nitongehota kuigua uria araiga. Nyaga kaka mbere. Tukuigua uria araiga. Mwahome aracokia. Aramwira guku bururi ri. Guku ona watho ni witikiritie. Ona mundu anyitwo atwaro thiini agirwo ni kurekererio tondu twina watho wa gukorwo tukiandika uria turenda kwandika. Na tukageria gutugia kiriona nini. Acokerio. Acoka haria o andu o enyewe. Mamwira atiriri munene. Ndugatinde ugiturutira mawatho ma America. Aiko naguo murenda ri mwe mau ma America muliplicate makoro me ma bururi uyu. But you are too late, sir. We are already on the streets. Utadu. Unfortunately, ndiota kuigua miario ya maraga nitukurerwo mathaini ma news. Tuikarite oguo tutiramenya ni ata hena ndeto iraumira tutiracimenya biu kana cia makane cia muhuhu. Maraiga atia? Ati ndari aneo milioni 2. Oro jodu rekirwo mukonde ru nogo nima. Nire cire gitige ginya ni cia mundu wa mirio. Agikoro cio ngi wa mbembe ti nginyu ri. Wa nguku ri. Cia wa mirio ni gagikinya. Muthe ucio ndanegena gukomita ndawa-ini. Milioni 2 itiri cia kinya. Ate na thimu ene ahurite nayo ri ndeingiraga. Oh no. Iwaroria Kenya ri mugithie ri. Ojeterie. He maundu maria murathi kumwira ri mumuririkanie ni anjirire. Ai. Tawasira. Yes. Twageria gwetha mĩario ya maraga nĩ yarema ĩ. Tukĩrona maũndũ maingĩ gũkũ marathiĩ na mbere. Yes. Na no tũkũhũrĩra ciana icio citũ ciahurũkire rwĩmbo rwa tutaonana baadaye. Wasafiri tu salama. Ũkwenda gũtwĩra atĩa ũtanatũthomera mohoro? Ĩrĩ kuga ũhoro wa David Maraga nĩ akorwo anyaguthũrwo na tear gas thutha wa kwĩyumĩria kũrĩa ayumĩria barabara-inĩ ya Kimathi Street. No arũrũngani nĩ macoka mageria gũkorwo makĩmũgitĩra na nĩkĩo rĩu arahota ndagĩka ĩno gũthiĩ na mbere na kwarĩria andĩki a mohoro na ũrĩa egũkiuga nĩ tũgũkũrehera mohoro-inĩ. Rĩu rĩ ũraingiuga rĩ na ingĩra atarĩ na matharaita kana gũtiramakania ũrarũrũngana ũhiana atĩa? Yes, ona no ahutie wega. Already ũngĩrora Nairobi kũhana kĩbii na nĩ kĩbii kĩa ndogo ya tear gas. Ndogo ya tear gas ĩrĩa arũrũngani mambĩtie gũikĩrio makanyaguthũrwo. O rĩrĩ meyumĩrĩtie na mĩcuba na bendera.
meimirite na mecuba na federa na Mecuba ya mai Yes. kuria tuonete magikirio tia gas ri gutiri o wothe tuonete ari igere-ini ria kubunja nduka Yes. ona kana gutharikira muthigari koguo ni giko gitagireire gukorwo ati andu megukite kururungana uria kwagireire na mararirwo ni matekirio kururungana yes umuthi borithi mekubati gukorwo maikarite nja wa nduka nigetha magirie andu aria mangienda batoni cia ekina iria ingienda kuhuthira mweke uyu gutharikira matuka mare tawo urona gugithi Mombatha kurathi wega muno borithi ona Naikuru githi borithi Mombatha matire ndirona matire maratharikira kuria guthukite muno ni Gitengera na Nairobi matire maratharikira rurungani ku Mombasa arurungani mareko mathiu na mbere wega maga pass message yao uria kwagireire riu na niwe gwiciria kira kirendeka ni kindu gigwitwo mind shift thirikari igena mind shift ya riri matige kuona mbeu njithi ta thu mbeu njithi ya bararungana ri titho ya thirikari ona if I may put it well ona ti thirikari maramena mwathanire uru makamena mwathanire moru makamena ukabira uria uthiite na mbere gutambio thiini wa mieke ya mawira thirikari-ini makamenereria kana magathura ungumania magathura wagi wa mieke ya mawira magathura wanangi na witangi uria monete ugikwo wa thakame ona wanangi wa kigina kia bururi riri mangitanya ikoro ikihuthiruria kwagireire koguo ti thirikari maramena maundu maingi matagireire matarathi uria kwagireire koguo matifati gukorwo makionwo ta enemies of the state taru ndirona Eldoret ni meyumiria na njira nene muno you can see in Eldoret they are live in Eldoret K24 is live very peaceful maandamano very peaceful Nakuru Mombatha Nairobi na gutire mundu uramathoria ithu ni twagerera Nairobi na ni tuoka wira gutire mundu wina rungu uria twanona maandamano ma last week borithi niki marora what's wrong with Nairobi ni gwitigera maretigeria hihi no ko maragetigirwo matikoneke ta maingiha matuike ni maingiha macore mbica hihi etangiendwo omothe as we talk borithi nicio irathoria Gen Z that is it very good that is it mabati guikara nja wa matuka nigetha maciegitire kumana na ekina ere magienda kutumira advantage ya mweke uyu so far tore turona ta kwina ekinae so far tutionete koguo borithi nio matare restrain that is the word wow tuthomera mohoro ni tukurumirira turona maandamano marathi na mbere peaceful demonstrations kuria Mombatha Eldoret ni majiririe maandamano Kisii na Nakuru wametengeza no kuria Gitengera ni nditimurano mwena wa Gitengera na guku Nairobi na on a very serious note gutire handu turi turakiona tondu tukiri live mundu othe na maitho na ni arona gutire kundu borithi ire irathorio ni ciana ici koguo ndirakimenya kurwa agithia atia na aria makirugamirire watho na aria marugamirire security na IG muthenya ira ni turaiguire akiuga maraheana protection but that is not what we are seeing today ekatobe tuthomera mohoro tucokererie thutha wa ndagika ciganona no ningi no wega tukinote ni mokirire gwikira thitima nyumba ciena bata gukira ciana marokire kuirigana ri na electric barbed wire ni erokire thigingio ni irigite bunge na kairiga kuria thingira-inĩ wa iregi rĩingĩrĩro na ona hĩndĩ ĩrĩa kwana korwo na mĩrũrũngano ya mbamba rĩ tũtirĩ twakinya hau ona kĩũria nĩ rĩrĩ twairigĩrwo ũguo tende raheanirwo thaa cigana ya thigĩngĩ na bata gũkĩra muoyo wow this is our country man turugie ithaa kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayuka mũingĩ nĩngwenda gũkũmithia na njĩra ya mwanya mũno maũndũ ndĩrona magĩkwo kana ciugo ndĩrona cigĩikio nĩ atongoria amwe arĩa maumĩte gĩcigo gĩkĩ no nao marĩ o thirikari-inĩ nĩ ũhoro wa kũmakania mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ atĩ kwĩna atongoria nginyagia thaa ici matirĩ maretĩkĩra atĩ andũ ethĩ mena nafasi thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na mũgambo wao nĩ wa bata. Ni vizuri sana serikali ikaweze kuprovide security kwa hao watoto ambao watakuwa wanafanya maandamano. Tunaomba tafadhali na nyinyi polisi, hao watoto wana haki ya kufanya kitu inaitwa picketing, demonstration ya amani, a peaceful one. Oma weigĩrĩrĩku no shaba
David Maraga nĩ ũmwe wa arũrũngani arĩa manyaguthũrwo na tear gas gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi na mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩgagaĩte taũni-inĩ ya Murang'a nĩ kwaga thi. Kuma Kangarĩ nginya Mũthithi nĩ gĩcigo mbunge gĩa Kĩgumo kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.0 FM. Nĩ mohoro ma thaa 5 kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Shira. Gĩkundi kĩa arũrũngani gũkũ Nairobi nĩ kĩanyaguthũrwo na tear gas nĩ borithi kũrĩa mbeũ njĩthĩ meyumĩrĩtie kwambĩrĩria mĩrũrũngano ya mwaka ũmwe kuma kĩhĩri kĩao moragwo mĩrũrũngano-inĩ ya Gen Z ya mwaka mũhĩtũku. Ũmwe wa arĩa manyaguthũrwo na tear gas ĩyo kwa ihinda nĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga ũrĩa weyumĩrĩtie kũnyitanĩra na arũrũngani. Amwe ao manyaguthũrirwo hau kabere rĩrĩa mekũgeragia kũingĩra ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũtĩa Albert Ojwang ũrĩa wĩrĩga gũkuĩra moko-inĩ ma borithi ya ceceni ĩyo. Taũni-inĩ cia Mombasa, Kisii na Naikuru nĩ kũngĩ gwa kũrĩa mĩrũrũngano ĩno ĩrĩkĩtie kwambĩrĩria. No nakuo taũni-inĩ ya Gĩthumo aikari marauga matikũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ya ũmũthĩ makiuga nĩ kungĩtio ũteti. Lakini hizi maandamano ambayo tumefanya tujafaidika katika hizi maandamano. Hiyo ndio maana tulikuwa tumeongea na vijana wetu. Tunataka tuwe na amani, ile amani ya kudumu, kwa sababu hii serikali ambayo tunafanya nao kazi ni serikali ambayo wale ambayo sasa wanapanga maandamano wakina former deputy president Bwana Gachagua wanapanga maandamano, na hiyo serikali au wenyewe ndio walitengeneza. Kwa sababu gani? Alitoka katika hii serikali na saa hii ameanza tena kupinga hii serikali. Hiyo ndio maana sisi kama Kisumu tumekataa mambo ya maandamano, kwa sababu maandamano inaumiza wa vijana wetu. Hatutaki tuzike mtu tena. Kabisa. Hiyo ndio maana tumekataa maandamano, kazi inaendelea. Kũngĩ kũrĩa mĩrũrũngano ĩno ĩrĩkĩtie kwambĩrĩria nĩ mwena wa Eldoret na mwena wa Gĩtengera kũrĩa borithi nĩ marĩkia kũhũthĩra tear gas mwena taũni-inĩ ya Gĩtengera gũthatia mĩhang'o ya arũrũngani na kũhinga barabara nene ya Namanga. Na mwandĩki witũ Kelvin Kĩmarũ arĩ mwena ũcio tũnyitanĩre nake ĩmwe kwa ĩmwe. Kĩmarũ. Thengio mũno ũgakĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma taũni-inĩ ya Gĩtengera kaũntĩ-inĩ ya Kajiado, na kũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ mĩhang'o nĩ ĩkĩrĩkĩtie gũgĩtharara kuona maabitha a borithi nĩ manjĩtie gũgĩikia rĩera rĩa maithori gũkĩng'ethanĩra na arũrũngani arĩa makĩhithĩte gũkũ na matuka-inĩ magĩkĩgeria hihi magĩkĩgeria hihi gũgĩikĩria maabitha a borithi mahiga, nao maabitha a borithi magagĩcokia na njĩra ya gũikia rĩera rĩa maithori. Nĩ ũhoro tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩrĩra naguo kuona ihinda-inĩ rĩrĩ nduka ciothe gũkũ taũni-inĩ ĩno nĩ irĩkĩtie gũkĩhingwo, maabitha a borithi marĩ cemba gũgĩtigĩrĩra atĩ mĩhang'o gũkũ na makĩria biacara itiragĩkorwo igĩtuthwo ta ũrĩa gwakĩonekire mwaka mũhetũku hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Gen Z. Nĩ ũndũ tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩrĩra naguo, na nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmenyithia mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ maũndũ ũrĩa magũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩkĩhana, ũrĩa maũndũ magũgĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra ũgĩthikĩrĩria nĩ ũrakĩigua icio nĩ rĩera cia rĩu nĩ rĩera rĩa kũruta maithori rĩrĩa maabitha a borithi maragĩthiĩ na mbere na gũkĩrekereria nĩguo gũkĩeherania andũ arĩa makĩũmbĩte ikundi nĩguo gũtigĩrĩra atĩ matirahinga barabara nene ya Namanga, kuona ihinda-inĩ rĩrĩ mĩhang'o barabara-inĩ ĩno no ĩragĩthiĩ na mbere o wega. Nĩ ũhoro tũrathiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩrĩra naguo, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ maũndũ ũrĩa magũthiĩ na mbere na gũkĩgariũra handũ-inĩ ha Kameme Kayũ ka Mũingĩ kuma gũkũ taũni-inĩ ya Gĩtengera gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Kajiado. Niĩ njĩtagwo Kelvin Kĩmarũ, ngorwo ngĩcokia mwaro gwaku mwena wa studio. Tukiuma mwena wa Gĩtengera kũrĩa twaranĩria na Kelvin Kĩmarũ twerekere Murang'a. Mwaka mũthiru mũthenya ta ũmũthĩ kwarĩ na ngũĩ nene mĩena ĩtiganĩte ya kaũntĩ ya Murang'a. Kũmwe arĩ taũni ĩyo no nginya mathaa ma gũthiĩ rĩera-inĩ icigo nyingĩ ciĩna thayũ na gũtirĩ ngũĩ ciumĩrĩtie. Ũrũtuĩka no athii anini maroha thabarĩ gũthiĩ mĩena ĩtiganĩte, nacio ngari nyingĩ cia ũkui wa mũingĩ igĩteneria mĩhang'o ya ũkui mwena ũcio. Tunyitanĩre ĩmwe kwa ĩmwe na mwandĩki witũ George Kimani. Thengio na ukanyamukira imwe kwa imwe guku tauni ya Murang'a na tauni ingi cia kaunti no kwina thayu, na uranyamukira imwe kwa imwe kuma tauni-ini ya Murang'a kuria mihang'o ya ugendi ni irathie na mbere, no mbica iria iho iyumiritie nene ni ati ni andu anini muno marauma kuma guku tauni ya Murang'a na guthie muno mwena wa Nairobi, andu magitigira ati kwaya hihi gukorwo na ngui hihi mena kuu ndi haha kwa na mundu umwe uthia Nairobi kana onjorithagiria Nairobi akiinukaga guku
kaunti ya Murang'a twireta gwatea na uregire guthie Nairobi ni undu wake. Thengi muno George, maritwa makwa ni Mwangi wa Chege kana professor. Ngikorwo town ya Murang'a ni kuo ngikomaga no gwitu ni kureka ngima. No toguo George wauga ni thiaga Nairobi hakuhi o muthenya no muthenya o muthi tutinahota guthii kana ndinathie Nairobi tondu nyuma na guoya. Ni ura tureciria gwa kihanire muthenya ucio ngi mweri 25 no muthenya no turagiciria wahota gukorwo gutari kwega muno. Njuge ni tura support Gen Z uguo mareka maundu macio mareka ma gukira maundu mane thirikari ireka. Gukiririkana andu aria magikuire na ciana iria cioragirwo mweri 25 last year. No undu muingi nda kuga ngereria ayuth itu kana Gen Z na ni tura ma support muno. Neti energy yo menayo na hinya ucio menaguo ucio marahuthira mahuthire hinya ucio gukorwo mena ibandi na kindu gigwitwo kura. Tondu indo icio ni cigatuma tukire tene kundu kana mokire tene muno mahote kweheria thirikari ino gitiini mwaka wa ucio wa 2027. Yes. Thank you. Na ngicorera muthikiriria mbica ni ati matatu nyingi ni cietigirire kuhura ngari mwaki guthie Nairobi no ndamuria marauga ati gitumi kia mage guthie ni ati gutikire na athii ona no maretigira hihi mahota gukua athii ngari ciao higithukirio na kuu na no ndacoka ningi ndathiuruka tauni ino ya Murang'a ndathie thitegi ni ndona hena wholesale imwe mirango ni micokie hena supermarket imwe onayo ni hinge hihi ene na aruti wira magitigira ati kungituika hihi ni koimira ngaheha indo ciao hihi ciahota gugithukangio ningi hande na mwonjori umwe urutaga wira wa mukawa hakuhi na thitegi reke twireta gwateana biacara etari atia maretwa makwa ni muturi wa Chege wa Maina nie ndi muhuri biacara tauni neno ya Murang'a hakuhi na stage nene ya Murang'a kuringana no muthenya wa muthi ni twafaktitwo muno in terms tondu nie ndutaga mukawa-ini umuthi biacara ciithi gutire customer mareumiria koguo reke thirikari yaranirie na mbeu no njithi tondu kimuhuko ni tuhinyiririkire ithuĩ ni turathomithia mbeca cia kuriha tutirona riu mbeu njithi ni onia thirikari ni ya mahota gutirihana mihango ya ukui wa muingi ndi thitegi nene ya ngari cia kuma guku Murang'a guthie mene tiganite rito wako jitego Samson Irogo guku ukui wa matatu muthi uthararite gutharara turona ngari tirathie riu ona tuikarite uguo tweteire tutiage tukurora naku ona muthenya wa andu aingi ni mawetereire na ni marakua na uritu muno na ni maganĩtie matikenetio ni thirikari na wakĩiguĩra mũthikĩrĩria ũguo nĩguo maũndũ matariĩ mĩhang'o ya ũgendi ĩkĩaga kũgacĩra makĩria kuona ndona ngari nyingĩ cia matatũ cia kuma gũkũ Murang'a gũthiĩ Thĩka gũthiĩ mena ya Embu hamwe Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga ngari nyingĩ ciĩ thitĩnji-inĩ na cienderio-inĩ cia maguta na riboti gũthiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra nayo na kuma gũkũ Murang'a gĩgũcokeria mwaro rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani nĩ mũthia mohoro ma thaa ithano mohoro mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra ciehanda thaa thita tidie thayũ njĩtagwo Njogu wa Cira Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555 wakinya thaa inya mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Tunes karibu sana mitambo-inĩ na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ Canjamũka alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani akarudi roho ikarudi kwa mwili akasahau kukuja Kameme akaenda wapi Yugoslavia Canjamũka Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ